Hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩhota kũngania gĩko kĩa mĩnyore nĩguo magakĩhũthĩra gũthondeka indo ingĩ mwena wa Narok, rũhonge rwa NEMA rugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithia kũhe aikari a gĩcigo gĩkĩ mĩeke ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Takataka iria tũkoragwo tũkĩruta nyũmba-inĩ citũ, takataka iria cikoragwo cikiuma manduka-inĩ nduka-inĩ citũ kana thoko-inĩ citũ, nĩ tũrenda tũtige gũcoka gũciteangaga o ũguo na kũu o gũciteangaga, tũgacicokanĩrĩria hamwe cigoka cikarogotwo. NEMA yũrĩtie thirikari kũhotithia andũ ethĩ Kũruta wĩra ũyũ wa kũngania na gũcokanĩrĩria gĩko na njĩra ya kũmahe indo cia kwĩgita gũthecangwo moko o ũndũ ũmwe na kũhutania na gĩko kĩu moko matheri. Solomon Ndane nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩũngania gĩko gĩcigo-inĩ gĩkĩ. O mũthenya nĩ onganagia gatagatĩ ga kiro 20 na 30 cia gĩko na agateithĩrĩria kũnyihia gĩko rũĩ-inĩ rwa Narok. Nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka mawĩra ta ma andũ ta kuma 35 na 35 imwana irogotaga, koguo tũhotete gũkorwo imwana iria mahinda marĩa mahũthĩraga kũnyua njohi mahũthĩraga magĩetha plastic magatũrehera na kĩndũ kĩrĩa kĩnini monaga gĩkahota kũmaheria harĩ uhalifu. Itanya rĩa NEMA nĩ atĩ gũgĩkinya mwaka wa 2020, ciara nĩ igũkorwo cianyihanyiha gũkũ bũrũri-inĩ amu nyingĩ ciacio nĩ icũngagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kinyugo Mwaura.